Mbica ya nyũmba imomoretwo, ngari ithũkangĩtio na andũ marageria kũhonokania nĩyo ĩtigĩtwo itũũra-inĩ rĩa Derna bũrũri-inĩ wa Libya thutha wa kĩhuhũkanio kũgũmĩra iria rĩa Mediterranean mũthenya wa Kiumia na kũhobanĩria bũrũri wa Libya ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ndamu igĩrĩ cia ũraihu wa fiti 230 kuuna na mũihũro wacio gũthereria itũũra rĩa Derna. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ ministry ya ũgitĩri ya bũrũri wa Libya, andũ matanyihĩire 5200 nĩo makuĩte, namba ĩrĩa ĩrerĩkana yahota kuongerereka amu mĩhang'o ya gũcarania na andũ angĩ 10,000 arĩa mataramenyekana kũrĩa marĩ nĩ ĩrathiĩ na mbere. Kũringana na abithaa a rũhonge rwa kũhonokania bũrũri-inĩ ũcio, Mathibitarĩ na nyũmba cia kũiga mĩĩrĩ nĩ cihũrĩte itũũra-inĩ rĩu, na kuona andũ aingĩ bũrũri-inĩ ũcio nĩ a ndini ya Gĩithĩramu, mĩhang'o ya gũthika amwe a arĩa makuĩte gaburi-inĩ kamwe nĩ yambĩrĩirio. Igũrũ rĩa ikuũ kũrerĩkana mũihũro ũcio ũcũngĩrĩirie hathara nene ya ũthũkangia wa manyũmba, ikĩngĩ cia thitima, mathukuru, ngari oro hamwe na barabara itiganĩte. Ikundi itiganĩte cia wendi mwega nĩ ciambĩrĩirie gũtwara ũteithio bũrũri-inĩ ũcio arĩ hamwe na irio, nguo oro hamwe na ndawa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.